Arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mahĩmbĩirie mathomo ma CBC to irathi-inĩ tu, amu nginya gũthomithia arutwo na nja. Njĩra imwe nĩ gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũtongoria mwega na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki, na kũringana na Catherine Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũrutani, o mwaka arutwo aya makoragwo na mweke wa gũcagũra atongoria ao gĩthurano kĩrĩa gĩtabanagio na njĩra ya IEBC. Today is our election day, and we started this exercise from last year, whereby we had most of our learners participating and vying for various positions. And now that we are in another new year, we decided to have the same, so that our learners can learn what happens in our country. And this is a topic in grade 4, whereby our learners are taught how to do elections and how it goes about. Catherine augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũrateithĩria arutwo aya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki, na ona makinya mĩaka ya gũthurana nĩ magakorwo na ũmenyo wa gũthura atongoria makinyanĩire ikĩro. No nginya tũngĩrageririe kũgeria mũno ta arutani gũtũma ciana citũ imenye atĩ even during elections and campaigns no nginya gũkorwo kwĩna discipline. Tulikuwa na mentor program ya kuwaongeresha ili wajue kuna watu wa kushinda na kuna wale wa kushindwa. And because we are the same institution, we wanted them to understand that even if you lose, you are still part and parcel of the school. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩirio nĩ arutani makiugo na mbere ya ithurano ici, arĩa mararũĩrĩra iturwa itiganĩte makoretwo magĩtabania kambeini kũheana ciĩranĩro hamwe na iheo nĩguo mathurwo. Turambĩrĩria ũndũ ũyũ na ciana ici ciĩnini ũguo to nĩ turenda kũmonia ona makorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩthiĩ na mbere na mamenye ototukote tukumaruta thĩinĩ wa irathi atĩ nĩ right yao gũthurana. Turenda ona makũra magakorwo magĩthiĩ kũthurana, mageka ithurano ciĩna ũma, waragania na kĩhoto, matigakorwo andũ mena ungumania. Ciana ciũkaga kuonania maũndũ marĩa mathomaga kĩrathi megiĩ ũtongoria, na rĩu nĩ maraigua makenete mũno tondũ nĩ marahota nao kuonania no matuĩke atongoria, na ningĩ no mahote gũkorwo makĩrutĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria nĩ maũndũ-inĩ mothe megiĩ bũrũri. Mwena-inĩ wa arutwo nĩ makeneire mĩhang'o ĩno makiuga nĩ ĩramateithia kũgĩa na ũgĩ wa gũtwarithia na mbere bũrũri marĩ atongoria a rũciũ. You should always be happy and make sure that when you are being voted, so that you might have that faith. I've learned that we should have leaders in our communities and school. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Inaina wa Kĩarie.